Thina uyu urambiriirie muthenya wa ira riria andu marambiriirie kuharwo na gutahika kuma mwena wa Kihumbu-ini gicigo kia ubunge gia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a. Kurumirira thina uyu andu eri ni makwite na angi 14 magakoma thibitari ya Thika level 5 kuria mararigitwo. Kuringana na murugamiriri munene wa thibitari ya Thika Patrick Nyaga, murimu uria andu acio mari naguo ti wa kuharwo gatema ta uria gukwirikanaga hau kabere, na andu aria mari thibitari ni maigitwo wadi yao mwanya guku uthuthuria wa ithimi ciao ugithiaga na mbere. Kwa saa hii uchunguzi haijatokea. Tumechukua samples kwa wengi wao katika mahabara yetu hapa level 5. Tutaweza kufanya process ya kujaribu kujua ni nini ambayo inafanya watu kuhara na kutapika. Minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu Joseph Mbai uria wikinyirie thibitari-ini ino ni ugite ati thina uyu umanite na mai kuria andu no marathie na mbere gwikinyia thibitari kurigitwo. Nitukuria andu aitu merore muno haria mararuta mai tondu thina wa kuharwo na gutahika ukarege ni undu wa kunywa mai matari mathambie. Ko ni magirwo kumenya uhoro wa gwikira mai guthambia mai kuri ndawa cietagwo Equitabs ciekiragwo mai-ini na ni cionekaga igatheria mai gutherukia mai makunywa ona maguthambia gikombe. Na mwena wa Kihumbu-ini kuria thina uyu ututhukite namba ya andu no irathie na mbere kuongerereka kuria riu thibitari ya Kiunyu gicigo-ini giki irathie na mbere kwamukira arwaru na aria mahoteka gutengerio thibitari-ini ya Thika. Nituhotete guthondeka mwihariria munene wa guthondeka mirimu iria igwatanagio ya kuharwo na gutahika. Tugakora laboratory twamitwara haria arwaru acio maronerwo nigetha matigatukane na aria angi. Tugakorwo twatwara ona indo ciothe cia guthondeka na hau, mutikwamba guthi farms marathondeka indo ciothe maragia hau na njira yothe ya guthie guthondekwo iria thiete kinya wodi ni hinge irathie o aria mena thina ni atukagiririria andu gucera ni undu wa kugwatania. Ino ni thibitari ya Kiunyu kuria arwaru aya maramba gutengerio na riu ni mambeirwo hema niguo gutigirira ni matungatirwo na kanyaga gutigirira aria mahoteka ni matengerio thibitari ya gikiro kia iguru na ihenya ta uria kwahoteka. Na ndigiwa ku muthenya wa ira kiro ithano ni kuragire na andu mena thina wa kuigua makironida na kuharwo na gutahika. Na muthenya wa ira kuma thaa 5 nginya kiro 8 ni kuri andu kera maratũrio kuria Thika level 5 hospital na gwikinya hoine turakigwa eri ni mahuruka. Hari aria makinyitio thibitari-ini ya Thika andu eri ni makwite na hari andu 32 14 magakoma na angi 18 kurigitwo na kuinuka. Andu aya 32 atano ao ni ciana. Na kuona murimu ta wa kuharwo na gutahika no ugiririke ni wega gutigagirira mai maria urahuthira hari kuruga na kunywa ni matheru na oho gutigirira haria uraruta mai mau ni hatheru. Ngiribotera Kameme TV kuma thibitari nene ya Thika level 5 njitagwo Wangui wa Muiruri.